Ona thutha wa gũtwara mateta mao kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi matinogete gũtetia mogarũrũku marĩa merega gwĩkwo rũhonge-inĩ rũrũ mũthenya wa aramithi makĩrũrũngana nginya wobici-inĩ cia ministry ya ũgendi. Angĩkorwo nĩ twarĩirie DG wa kũrĩa Kenya Wildlife Service na akiuga nĩ tũmũhe thikũ ithatũ nginya ũmũthĩ ndarĩ araria, ona no gũkirakirĩte na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũratwarĩria, tũgakĩona nĩ matũkuĩte na njĩra njũru. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte thutha wa kuongererwo kwa marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte matiakuruhanirio ũgĩkinyanĩrio. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũrĩha mũkorania haya kai system yagarũrũkire nĩ macenjirie mũtihetwo nginya notice ona ya mũthenya ũmwe. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno tondũ tũngĩtua gũtarĩria ũrĩa wĩra wa ũtari ũthiaga na mbere nĩ atĩ ageni marĩhagio mbere, ũgathiĩ ũkamwĩra kũingĩra Nairobi National Park kana Amboseli nĩ $60, ndũngĩcoka thutha wa thikũ ithano kũmwĩra aca nĩ irongereirwo rĩu nĩ igana rĩa $20. No makaya mao mahanĩte ta maraikanĩrio gatagatĩ ka rũhonge rwa KWS na ministry ya ũgendi, oro mwena ũkĩorota ũrĩa ũngĩ. So KWS is not taking the blame. So they are pushing it, I think, to eCitizen. So maybe the PS for the director for eCitizen services needs to respond to this. There is no report of, they have not communicated, they have not said. But when you ask eCitizen, they say the Ministry of Tourism is the one that passes anything that goes. I mean, eCitizen is implementing what the ministry has requested. So all these are, we don't know. No maratetia mũtambo mwerũ wa marĩhi ũrĩa marauga ndũrĩ na ũtheri na nĩ ũrakunderia njĩra iria andũ mangĩrĩha nacio. We had another portal before which was working very well. The issue was the staff members were very few. Now since they introduced the staff members, there was no need of introducing another portal. So we are asking, why don't we just go back to that portal that was working and then we sort out the issues that we have at hand. Oho no morĩtie arũgamĩrĩria rũhonge rũrũ kũgacĩrithia motungata mao ĩndĩ to kuongerera thogora tu. Tarĩu wathi park-inĩ ici ciitũ cia KWS ũgakora nginya cioro nĩ ti njega, matithondekete cioro, matithondekete bara, maũndũ mau manini nginya rĩu ũkarigwo mũrakĩongerera mbia ciake akorwo tũtirona mbia ici irathi kũna ireka atĩa. Maugĩte megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana oro nginya rĩrĩa makaya mao makaiguo na marũmbũiyo. We want them to drop these fees, and if they do not do that by this weekend, next week, we are marching to parliament. Yes. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya.